Nĩ ngatho mũno makĩria mũrũri wa Inooro TV rũcinĩ rũngĩ rwega nĩ thaa ithano tabarĩra nĩ ya uge waku harĩa hothe ũratwĩrorera na ngĩhoka atĩ kiumia gĩaku kĩrarĩ kĩega weekend yaku irarĩ njega tũkĩambĩrĩria kiumia tabarĩra ĩrĩa gũkinyagĩra oro mũthenya ũmũthĩ arĩ tarĩki 15 mweri wa kenda mwaka wa 2025 ngakũgeithia na ngakũnyita ũgeni ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ maingĩ mũno makĩria thutha wa President William Ruto oro ũndũ ũmwe na thirikari ya Kenya Kwanza gũkorwo magĩkinyia mĩaka 3 nĩ maũndũ marĩkũ mekĩte nĩ marĩkũ marekwo thaa ici na nĩ marĩkũ matekĩte tũgũkorwo na ageni matiganĩte na no tũgũkorwo tũgĩthikĩrĩria uge waku kuma kũrĩa matũra-inĩ nĩgetha ũkorwo nawe ũgĩtũmenyithia ũrĩa matũra mahana hihi kũringana nawe thirikari ĩno ũngĩmĩhe marks cihana atĩa kana ũngĩmĩiga ha ambĩrĩria kwaranĩria hamwe naniĩ kũhĩtũkĩra njĩra citiganĩte ũririkane Inooro TV Kenya kũrĩa kwa Facebook oro ũndũ ũmwe na kwa X na namba itũ ya Ethemethi no tũgũkorwo ningĩ tũkĩingĩra thĩinĩ wa kũrĩa matũra-inĩ kũrĩa tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria na andĩki aitũ a mohoro tũigue uge waku kũu matũra-inĩ na ndakũnyita ũgeni oro rĩngĩ niĩ njĩtagwo Gĩchimo Joseph no kwambĩrĩria tũrambĩrĩria ũmũthĩ mũruna wakwa Gathoni wa Njihia tũtigũkorwo hamwe nake kuoguo nĩ ngũkorwo ngĩgũtereba kwambĩrĩria thaa ici ũguo nginyagia thaa 7 cia mĩarahũko o ta mũtugo twambĩrĩria na mohoro na rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Tharaka Nithi rugĩte atĩ kũrĩ na wongerereku wa riboti cia andũ arĩa maranyitwo nĩ mĩrimũ ya meciria mũno makĩria imwana gatagatĩ-inĩ ka mĩaka 8 nginyagia mĩaka 24 anyiti itemi matiganĩte magĩtongorio na minista wa ũgima wa mwĩrĩ Tharaka Nithi maugĩte atĩ ciĩko cia kwĩruta muoyo nĩ ciongererekete na gĩkĩro kĩa igũrũ ũkĩa gũkorwo makĩhĩngĩcwo nĩ meciria oro ũndũ ũmwe na kwaga kwĩgitia ningĩ nĩ mamwe ma mathĩna marĩa magũmĩire mbeũ njĩthĩ na gũcũngĩrĩria mĩrimũ ya meciria kwaga mwĩhoko mũtũrĩre-inĩ no na gũkĩrĩ ũguo tabarĩra cia kwarĩria mũingĩ igũrũ rĩgiĩ ũgima mwega wa meciria ni ciambĩkĩtwo. Umri ule unajitia kitansi sana ni umri tuseme wa kutoka adolescent, yani watoto wale wametimisha tuseme miaka 16 kwenda mpaka 40 hapo. Na sababu nyingi ni kama vile nimesema, wengine wanachukua wazazi wao wanawachukia wakati wanawarekebisha. Kitu kingine ni kutaka kutajirika haraka. Usijaribu kitu kwa sababu wengine wanafanya. Make a wise choice. And if you make a choice, a wise one, you will not regret. But we have institutions where we are able to connect and be able to take people to rehabilitation centers or mental health institutions. However, thirikari ina mpango wa establish a mental health unit so that we are able to take care of our people within the county around so that we don't have to transfer. But transfer within the health sector is common. When you are not able to do something, you can take it to the next level. But the government has that plan. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ ũrĩa warĩ mũnene wa aruti wĩra thĩinĩ wa thingira wa iregi Zioka Waita rĩu nĩ akũmithĩtie kũragwo kwa wakiri Charo Bobu na nĩ orĩtie mũingĩ rĩrĩa wagĩa na ndũgamano wethe njĩra ingĩ cia gwetha kĩhonia no ti gũtabania ciĩko ta icio ciĩna magigi. Ningĩ nĩ orĩtie rũhonge rwa ũthuthuria rũhĩkahĩke mĩhang'o ya gwethana na arĩa matabanĩtie njama ĩyo orĩtie andũ ethĩ makorwo magĩthema kũhũthĩrwo ũru gũtabania ciĩko ici cia ũmaramari amu mũico wohoro nĩo marĩcemania na guoko kũraihu. I'm as concerned as all other Kenyans that we seem to be solving our problems extrajudicially. As a lawyer, I'm particularly perturbed by the death of our senior Bobu, and I just feel that we must be in a situation where law and order carries the day. We must provide rules. We must provide avenue for the judicial system and the legal system to work optimally so that people don't look to solve problems outside of legal frameworks, because it's not sustainable. There's always going to be somebody more violent and prepared to do worse things in order to solve disputes. And I feel that any form of violence meted out on anyone should be condemned in the highest terms and in the strongest terms possible. The reason we have a judicial system and a legal regime and a constitutional order
is so that people can ventilate their differences within that framework. It needs to work, and judicial officers at every level need to take this as a sign of frustration from citizens that these systems are not working as they should. And if there is no concerted effort to make access to justice, real access to justice for everyone, irrespective of their social standing, I suspect it will only get worse. Tukithii na mbere nake mũmbunge wa Nyandarua Faith Gitau nĩ oretie aikari a gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kipipiri kũrũgama thutha wa thirikari ya Kenya Kwanza ĩgĩtongorio nĩ President William Ruto na nĩguo makorwo makĩgunĩka. Augĩte gĩcigo kĩu rĩu nĩ gĩkoretwo kĩgucĩtie harĩ ũthii wa na mbere, na rĩu akĩũria mũingĩ kũnyita thirikari mbaru nĩguo ĩhote gũkinyanĩria tabarĩra cia ũkũria na ũthii wa na mbere kũrĩa matũũra-inĩ. Akĩaria arĩ kũrĩa mwena wa Mĩharatĩ, mũmbunge augĩte atĩ arĩ cemba gũceria atongoria matiganĩte ya thirikari mwena ũcio nĩgetha kũrugũria tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Mĩario yake yũkĩte rĩrĩ mũmbunge wa Kipipiri na ũrĩa nĩ mũthiriti wa hakuhĩ wa Rigathi wa Gachagua arĩ mũhari-inĩ wa mbere kũruta thirikari mahĩtia. Kwa sababu tumefurahia mama yetu amefanya nini? Na ndoka kũmũria atĩrĩrĩ andũ a Kĩbĩbĩri, nĩ mũkwenda Ruto oke? Mũndũ wothe ũrauga Ruto oke? Nĩ mũkwenda His Excellency Kindiki Kithure oke? Mũndũ wothe ũramwenda guoko igũrũ? No manie oya ikisi yakwa mwa. Mũkĩrĩ sawa inyuĩ? Mũkĩrĩ sawa? Nyandarua, rekei tweterere kuona magegania ma Ngai. Tũtige gũtigaga tũra twĩragwo nĩ ithuĩ irigia Nyandarua kĩrigia Nyandarua. Ta rĩu tũconokete wiki ng'ima. Rekei tũhoere thirikari itũ nĩgetha ona ithuĩ tũkenere matunda ma wĩra wa moko maitũ. Hau nĩ hega? Nĩ ndamũhunjĩria? Mũndũ wothe waigua kĩhunjio gĩakwa? Ndakĩrĩkia. Ngai ndakĩmũrathime. Karia Nyandarua ngwĩhoka nĩ mwamũkĩra kisi. Atongoria kuma gĩcũa-inĩ rĩu nĩ morĩtie thirikari gũtuithania mathĩna ma mĩgũnda nĩguo kũnina ngũĩ cia mahinda kwa mahinda na iria cikoretwo cikĩyumĩria kumana na ngucanio cia mĩgũnda. Makĩaria thĩinĩ wa igongona rĩa ũheani wa taito kũrĩa mwena wa Miritini, Minista wa ũtonga wa iria-inĩ na wenji wa mahiga ma goro Ali Hassan Joho, Gavana wa Mombatha Abdul Swamad Sharif, ningĩ atongoria angĩ nĩ makomithĩtio mamori na wa cikaro kumana na ngucanio cia mĩgũnda. Oho mũtugo wa andũ ũkorwo makĩingĩra mĩgũnda yene makĩĩta mathiku nĩ ũgwetetwo ta mũhĩnga mũnene ũrĩa ũrarehe ngũĩ cia mĩgũnda mwena ũcio. Hizi kelele nyingine nyingi za makabila na ukabila na mambo ya kuchocheana, naomba watu wakija msiwasikize. Mambo ni kwa mipango na mipango yanatoa mazao, na leo tunaona mazao, watu wanachukua title deed. Bwenyenye yoyote, serikali ni jukumu lake kusikizana na huyo bwenyenye, amalizane naye, awapimie watu wetu wa Jomvu na Mombasa kwa jumla ili waweze kupata mahati yao ya kumiliki ardhi. Nia yangu ikifika mwaka 2027 kwa uchache zaidi zile zitakazoweza kufanywa na serikali ya kaunti ya Mombasa zisipungue title deed 30,000. Kando na zile tutakazoweza kufanya kwa ushirikiano wa President William Samoei Ruto tukishirikiana na Waziri Hassan Ali Joho, tutaweza kuongeza zaidi. Hakuna mtu atahamishwa katika shamba lake tena. Tumeelewana hapo? Hakuna mtu atahamishwa katika shamba lake tena. Lakini na nyinyi pia msivamie ovyo ovyo. Msivamie. Wale ambao wako halali tutawachunga. Wale wa haramu shauri yao. Tuelewane. Wa halali tutawachunga. Wa haramu shauri yao. Si namna hiyo?
Tugithie na mbere turi mwena ucio wa gicua-ini maabitha borithi mwena wa Malindi no mathiete na mbere na gutabania firigiceni ya kuhitana na ikundi cia ekinae na kuria maikitie ngono kwirwo 43 gukinyia ndagika ino. Riboti ya borithi irauga ati firigiceni ino yukite thutha icera ria komanda wa borithi gicigo-ini ya gicua-ini Ali Nuno uria ucerete mwena ucio na kuria borithi mekite nditi muno makiria kuhurana na ekinae aria mathiete na mbere na kwagagia aikari. Ngatho na hau niho tuguithiraniria mohoro maitu ma ithaa riri ngehoka ati no uratwarana hamwe na ithuĩ oro ũndũ ũmwe na gũthiĩ na mbere ũkĩnyandĩkagĩra mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩkorwo tũkĩrora thirikari maũndũ marĩa ĩkĩte marĩa ĩtekĩte na marĩa marathiĩ na mbere na gwĩkwo kwa ndagĩka ĩno. Ngũkorwo na ageni atatũ thĩinĩ wa mwena ũyũ wa studio no ũmwe ndagĩkinyĩte Patrick Mutahi nĩ agũgĩkorwo agĩkinya kwa ndagĩka ĩno. Ndĩna ageni erĩ, ndĩna mbeũ njĩthĩ Kamau Bio oro ũndũ ũmwe na mũthuri T George Mara uria ni murugamiriri wa kiama kia Jubilee kuria kaunti-ini ya Kiambu reke inde munyite ogeni thiini wa tabarira ya muthenya wa umuthi. Bio weekend irahana gati? It was good. Turakihorerete uguo turerorera mubira ira Mambia cia mubira mani no akijuria weekend ira mani iragibundithio mubira rero ndiwe guthaka na matio biu no ngumiriria mashabiki ya maniu imererwa ni kafago shabiki ya Harambee Stars no nemo ne guthii na mbere na show wathii na mbere na ndeto ici. Karibu sana bwana Bara. Makona weekend ya kwirari njega irari njega muno na wa mbere ni kugeithia eroreri aitu othe haria mangikorwo mari na kumera makorwo na rucini rumwe rwega na wiki njega ahead na tukirero hau hena undu wa bata muno urekika thiini wa kuria Japan Tokyo na ni undu ni uragenia tondu Kenya kwihinde mathia makanyitana na magakungwira na magakenera gukorwo mari ya Kenya mweri umwe muthiru just less than 1 month ago turana mivira ya CHAN na ni wonire andu a Kenya makungwire horo wa CHAN kinyagia ni gwakwa mucii hari in my household kuri andu nyona tamatari na batana mivira na weekend ule ya Kenya yahura muvira ne donire maikitie selfie mathiite Kasarani ndenda kuga uguo tondu right now atengeri aitu me kuria Japan Tokyo na ni kuri mathako mabata muno marathie na mbere na no nyende kumendekithiria wega acio macindite mundu gwitwo Chebet na mundu gwitwo Chepchirchir na acio megutengera umuthi na thiku iria cigukorwo ciho na tumere all the best na glory as much as it is individual ni raunania Kenya haria iri thiini wa mathako na ni undu mwega tondu cukagiriria no karehe urumwe thiini wa bururi tu wa Kenya. Karibu sana Karo producer bi kana tuthie na mbere na mathako tu na no ni ndeto njega nya kuria Kenya uria maragithie na mbere no hamani tutige tuingire thiini wa ndereti ya muthenya wa umuthi na thirikari ya Kenya Kwanza ni iragikorwo igikinyia miaka 3 matigaritie miaka 2 nigetha makorwo makinina gibindi kiao kia miaka 5 na ni tukionete President William Ruto agithie na mbere na gwitetera muno makiria agitana mishemanio thiini wa thingira wa iregi o kiumia gutirakiaga andu 5,000 maragithie ndiraiwa na marakiheo kindu makerwo tabarira o iria cirathie na mbere matura-ini mao Mount Kenya ni turonire tiremwe timeri o ikundi citiganite cia Mount Kenya cigigicera kuria na hihi tukiambiriria hau bio ni uhoro wigie thirikari ino miaka 3 tabarira ici niki kuratuika ati cirathie gutaririo wega thingira-ini wa iregi wa mbere thingira wa iregi utuikite a den of corruption na it is very sad kuona ati after 3 years of a government taking over we are still calling niturathie na mbere gwitando kugeria ku explain kiria thirikari ikoretwo igika na wa mbere tutiagirire gukorwo tuki explainirwo
kirie gwika na kirie koretwe gika twagirire gukorwo tukiona wa mbere njuge among the things yari manifesto ine ya Kenya Kwanza point number 8 yari corruption and how the government will fight with corruption no tha ici thirikari turona handu hakurwa na corruption niyo irathie na mbere na gustia head corruption tondu nyabe njuge bia ciothe iria cirahuthirwo ni president ni bia ciagire gukorwo cianda a budget tondu president is not an entity on its own. He is a servant of the people. And a servant of the people who is funded by the government of Kenya. The government of Kenya is funded by the people. Na adoya marutaga tax yao niguo mafandi thirikari. Koguo bisi ciothe cirahuthika guku thingira wiregire ni andu a Kenya marutite. No cirahuthirwo na njira njuru. Wa mbere thutha wa ona dronete ira gatheti-ini ikiuga for the last 1 week thingira wa iregi ukoretwo ukoretwo ukihuthira 1 billion per week. That is, I don't know, that is crazy. Kurani na arimu 10,000 o mwarimu akanengerwo 10,000 icio ni milioni igana riri rimwe. Kurani na andu 3,000 kuma Murang'a 3,000 kuma Murang'a o mundu 10,000 icio ni milioni 60. Ma MCA maraheagwo a Murang'a it is on record mundu rugire ma MCA wenzake maraheagwo mundu 300 ma MCA 21 icio ni milioni 60. Turahuthira bia uru niki yani o gwikara kuruga gwika atia transport included nyamu icio ciothe utire giikaro gitaranina more than 100 million na president areka micemanio hakuhi 10 wiki. That is 1 billion riria tu this 1 billion utire na capitation ya ciana ni ciraika tu cukuru university health university funding model ndiraruta wira ciana itirathie cukuru ngina tha ici tondu gutire na bia cia help kuratuika help ni rutitwo ta riu ni hindi ciana ciratonya university. I have like 7 cases andu marathi ukerwo bia ni nginyu thimu-ini no gatumirwo message no guthie gukinya account-ini ya cukuru bia itikinyete. You have to go home with your child. No ni kuronekana milioni 100 cia kunengera andu niguo matinda makiuga sijui what twaranga twiri agando we don't know for what. So wona ni thirikari ya miaka 3 giuka kurikia turahuthirwo BAC ciothe uru where else there are projects irugamite. I don't know if you guys are aware gutire na projects irathie na mbere tiga affordable ici na affordable housing ici maraiga ati makaga manifesto yao housing model yari point number 2 maugite mariakaga 250,000 homes per year 250,000 plus units per year. Thaisi makaga 100,000 kana less matire makinyaniria. So where is this money going? Na numarega ne mareka atia. So it is 3 years no ni 3 years ya gutindika ni gutindika ngari ino itura yetindikago ndiri ya ruruma ndiri yetwara. It is not an independent car. Ado taru muthi rucini guthikagiriria the former attorney general former CS JB Muturi akiuga uria migunda ikoretwo ikiyu maikarathi makagayana 5,000 6,000. Those are some of the reasons mundu aigatirwo kuria thirikari ni thirikari ya miaka 3 no ni andu marehunia o enyewe na andu marathie na mbere go popularize kiria gitari ho mara popularize ona marako kuhuthira na ginaya marathie ku turerwo ndituthie ni tumenyerere muno ni kuria BS tigaturehere kirumi tondu ahota kuria bia 10,000 ciguture cikumite thutha ona mung'ethaniro marakiuga mweterwo mbeca mugathie no icio no uguririe andu uguo unywe no ndukaneke kindu nacio gwaku tondu no giguturirie na thahu muru piu tondu athiriri my brother wahuthira 10,000 na hena muciari urarira mwana wake thibitari ndiraruta wira kuria gwitu ri muru rironi ona hena issue ya mutumia 1.2 million
bill ya thibitari no SHA iramurihira not less than 100,000 riu tugetwo harambe yani milioni imwe no hena mundu urarira thibitari na ndo urie gwika kurie guthie mbere kana thutha ona senator no akwira ni njuwi ni etagwo harambe nyingi muno because of SHA is not working. No turerwo SHA ino ni raruta wira no they are dishing billions of money na utindika theatrics itara make sense. Bana mara ongerera wega thirikari ni koretwo ikira muingi kana maki explain mawira maria marutite uhoro wigi waki wa manyumba uhoro wigi SHA kurigana president akiugite ati ni koretwo ikiruta wira uria gubatie miaka 3 ni mawega mariko tungioya na thirikari ino ni kurigana uge wakwa eno ikoretwo miaka 3 ya thina mutheri na ya maheni tondu nie de goro de ground ine na gutire hede muthenya kana wiki tathia ground ine ni undu wa function ino kana eno ege ni mathiko ni uhoro wa harambe kana ni ukaundu social na ni ukuigua uri andu maroiga na kuria kianda kuria ground ine kindu kiria kinene muno andu mareka ni kwirira gukira guthie guikiria thirikari ino kura tondu ni thirikari ya maheni na ni mahenetie muno na riria thirikari through its leadership igukire kajia kuhenia andu na maundu magiru gukorwo makionekana magiru magikika ni uhoro muru muno ni mwagweta uhoro wa SHA thini wa muturire kindu kiria kia bata muno thini wa muturire ni ugima wa mwiri na population itu ni na very high expectation at the shift from NHIF tugukorwo na new system ya SHA iria kohota kuruta wira na irute wira muno makiria gukira NHIF to migrate from NHIF to SHA new system iyo yari njaga yari defective na ni yari na uhoro wa ungumania no ino jero iyo kiute ino ti ungumania ti kuruta wira tiki itigete andu itu the largest population ya bururi wa Kenya ikirira ukonaga ati mbeca iratumwo thibitari tuhotohia na to kiosk kundu we mwenye ona ndungihota gukinya ku thirikari ino gutiro munene yikite tiga kuriria andu itu tukembererio ne kugite toina maundu tungirahira ma chan kauda kwate makaudu bakaka one turakorirwo tukihost betika cia chan 27 tura host AFCON bashi oti maundu thirikari ibatie gwitira uhoro wigi ginya waki wa iharo ne tuonete iharo cigithie na mbere na gwako ru kiki ni kiundu kirakoreire thirikari so for them they will take advantage ya kiundu giki kiundu giki ya chan kiavangitwo tene ona kwihinde twagirwo kuhudi chan makiria miaka 5 mithiru ni undu uria twebangite kana tutebangite ri ikieherio githie bururi ungi riu thirikari na yakorereirwo irare muri uria ngika kinya turafozo ko host chan twina mundu gwetwo Tanzania na mundu gwetwo Uganda matiguru ni go take advantage ya chan that was already a process that was ongoing koguo kira marekireo ni kuraida on that process na kwanjia kuhiana tari ndo wabata muno meka kuhe athaki besha we should have a program in place ya gutekea uhoro wa mathako no uhoro wa athaki itu tondu mundu wetwo Joseph sports as an industry ni one of the largest maybe after the government employer yadu thini wathi whether you looking kana ni mute mundu ratengera mundu ragura indo cia sports mundu reka kuma manufacture indo cia sports it's a very very huge and large industry onogerora athaki itu arema makoretwo me successful they are well off they are comfortable koguo tutiagirwo ni kuride on the success of individual kana programs cia andu wangi juga strategy ni rahuthirwo ni mundu ugwitwo Kenya Kwanza ya gutwara andu kuria State House maybe the reaction tondu ni moka muingi-ini ni undu wa maheni mara mahenetie indo andu matingihota ku resonate well ni mekugiririo ni mekurwo ni maheni na maundu mangi maingi na ni ndonire atiriri 2022 ni twimirire ni ndakire senator candidate wa Jubilee ni twimirire na tukiaria na andu itu muno na tukienda kumagarura na ona twoke maheirerio tondu kwari kahinda karitu muno irio
ona rimo tukamatindika na tuindo tunini twa muhuko uguo no on the ground Joseph yes andu itu ni marikite gutua matua mao ithui tuoka kumahe kiria marenda mahura kona na hau mathia gutuinira ndirenda kuga atiriri andu aya ona matwarwo State House ona maheo mbia ona marugirwo ogo ni matuite matua na nijwe njikarite ha ni matuite matua mao no mageka they will carry them forward 2027 uhoro wa andu wa Kenya haria makinyite they are not on the tipping point, they have already tipped. Kiria mareka no gweterera thiko ici o turatwiragwo ni mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua our second deputy president wagitwo kuria ri ugo ni ukuheo githie ona ga quantify visit ni kiria ingiongerera ni ati andu magie na musimamo na nikio ndina gitio muno na members of the county assembly a Murang'a tondu ometo matinathie kuri gikundi kinene muno kiro gitiguthie niguo wonekane no hote gutarika thini wa ndora mena musimamo and I think I want to say thank you to them. Aya ne tugukorwo tukiaririria maundu macio na njira ndaya na ne ndakiona Patrick ne agikinya ne tugukorwo tukimonyita ugeni ndagika etare kuraihu no bio uge mureka wega uhoro wigie mbeu njithi thirikari ya Kenya kwanza ni mwe ya thirikari iria makingira wathani-ini makorirwo makioya mbeu njithi na njira nene na uhoro nginya wa gukorwo makiuga mieke ya mawira o mwaka uhoro wigie nginyagia ona arutwo na maundu maria mangi mbeu njithi thaici niki mekuoya kuma kuri thirikari ino miaka 3 thutha wa githurano ucokia kiuria hatire kindu mekuoya to begin with tondu manifesto na tugefuata ruto na miaka 3 turafuata manifesto yake ya uria agereire gwika within those 3 years manifesto yao yari go create 100,000 jobs each and after every 6 months sia kuria ndo nini but today they are not creating jobs na gutire na jobs iria ma created so far ni 244,000 jobs na icio ni cia affordable housing na affordable housing ino ri anake amwe maramiruta ni undu out of desperation anake ani andu mathiete cukuru magathoma maga qualify na different courses no magathie go subjectwo na kindu gigwitwo mjengo maraturana na koroga na hau tugoka tukerwo ati ni ara create jobs joke juge thino thirikari gutire kindu ira consider ona mwanake uyu munini they are not considering the young people of this country tukiuga guo ni undu wa riri ni undu wa the punitive taxes iria makoretwo makiongerera all way through na icio nicio twathire kugomera kuma 2024 na mwaka uyu andu aya makwambatiria tax icio nicio ciratuma kambuni nyingi muno ta kuria gwitu Limuru njui of 7 companies guku gikuyu kwina kambuni ingi 5 cihingite cia thaburia cia migate imwe cia pan paper kuria uguo Limuru cia juice cihingite cigathie mabururi manja ni undu wa tax burden area ciraigerirwo nayo joke ngwire anake acio maradependaga kundu kugwa hiko anake nio mararuta wira muno makainuka Kenya National Bureau of Statistics ne rutete statistics ya sikaiga out of 100% of the businesses that are opening up startup 56% of the businesses ni zirahiga biashara 56 ni sira out of igana rimwe ni sirahinga ni undu wa gukorwo itirahota gu sustain hinyoria wikuo ni undu wa economy tondu gutire na circulation irathie na mbeca na irathie na mbere na bado ni undu wa ngina ma license ni undu wa kiria iria impose to kuria nake na kuria andu aya nini ona andu othe me biashara-ini the Kenya National Bureau of Statistics yo gathie na mbere kaiga 80% ya biashara nyingi itirahikira miaka 3 na ru biashara nyingi ciambiriirie 2022 kireria ciambiriirie 2022 tondu twakoretwo tuma covid riu ni hindi cirani na miaka 3 mahingite my friend tondu gutire na mbeca gutire na undu urathie na mbere ona turathie tukalemererwo it is very very hard kuguo muyuthi
na wa mbere umenye aramba kunyongo haria gafici gatiraumira help ndiramuteithia agacoka auma cukuru gutire na wira araruta so we are still time ticking bomb oria meritwo ni Uhuru memenyerere muno tondu ndo amarathie makirakaraga na mambere na matukuyu tondu they are not being considered. Thegio na Patrick ne gugitwira biashara oria cikihana tondu akiri thiini wa biashara ngwiciria thirikari ya Kenya Kwanza ni gugutwarite wega karibu sana na arakire nginya nja wa itoka kogo gwiciria maundu tibao karibu sana na we ukirora thirikari no miaka 3 thutha wa githurano niki kiega kingi uyu niki tungirahira kwa ndagika ino. Okay, thegi muno gicimo ndakena muno nginya ni kunjita kundu guku niguo twaririe maundu ma bururi njugi ati thirikari ino tondu ni ngoretwo thiini wa utoti thiini wa utongoria we are very much disappointed ni ure matutwarithitie tondu twa campaignire muno ithu tutiare Jubilee ta Senator Howard akora akiuga tukoretwo twi UDA na tukoretwo tu campaignite muno tuka brandi gari citu tugathie mashinani na tukerera andu maundu maingi muno maundu mega eko maundu macio no mahingio manifesto ria twendirie eko manifesto no ihingio tungirikura yumu tondu nie ndi hakwa kana kihonia kia nie ndiona ri ni maugite wega ni magotu create industrial parks I'm telling you oni mwaka wa gatatu nyiri tutira kindu ta kiu it was just ground breaking ya kwa ground breaking wituka ni gwakwo gutire kindu giakitu miaka 3 tukambia ku export makorofia maituri tukambia process indo cituri because they had a very good manifesto na niyo twendirie kwa njugi atiriri ithu maundu ta macio tukiona ni turona tutiratwarwo wega njugi atiriri mahinda mariho but mahinda namo matirameterera twaingira next year tuingire mwaka wa campaign kuru matina hota gwika miaka eno 3 ndio na kiama kiriko gikuringika niguo matuike accomplish manifesto eriko iyo koguo ni hakwa die drama rating ya almost only I think even 20% ndo akaundu kau gagweta kamefira tu only ono kamefira no tuonire na karokire ndu wa ni aramenyire agithi haria agwika kauta kau ni agiraugirio ni mashabiki so it was ni akuhinga ndo maitho na kuringana na inywe ndika ni mugititwo thingira-ini wa iragi icera riri ria andu maretwo ikundi kuma kundu gutiganite thiini wa thingira wa iragi mwetwo ni muguthie na hihi urario yatia icera riri kianjugi atiriri andu metwo ri no nginya marithie tondu ucio ni president wao na ni akimeta but ati au andu ni matuire matua hu andu marathie kuria marauga njogu ndigathuko nake na muguongo koguo andu maragira muguongo na andu ni maguthie tu nyire ni twititwo next week ni andu ni magathie ni specifically ni no njaye guthie personally tondu ngiriko mishitige tumanyu menyire ndugicigira uhitukiria igeto manyu menyire na maundu maingi muno ndigekorwo kieka na ndigenda bide kuigua maheni macio tondu ndake maiguira na ni ndiametikitie na no ndirage join rega le ukiuga ati atindani aitura maita maingi ni twahitithiria andu aitu uguo na campaign yetho tureka nginya mashinani no kwira andu aitu matuohere tondu wacira kau twa matwari twa maturire kwiragwo mahitia ni gucokera ki ihitia ni gucokera ringi koguo ri twathomire ni tuthomete na going forward tuko twina njira njega muno ya kuonia itu andu aitu direction matige gukora ringi na nitugukorwo nginya tugietha ihonia thirikari no igitigetie miaka 2 nitugukorwo tukimurika nginyagia ihonia ni atia kungikwo nigetha mu Kenya korwo agitungatirwo uria kwagirire na no wega uthie na mbere na gutwandikira gwitukara njira citiganite turenda kuigwa uge waku na ningi no tugukorwo tukihungura kuria matura-ini kuria tugukorwo tukiaraniria na andiki aitu a mohoro tuigue uge waku kuria matura-ini bwana mara uhoro wigie mafarafara thika kuria kwanyu kwina mafarafara uhoro wigie iganda ndaigwa kama akikweta hau niki kigiko riu ndagika eno nginya kuma kuria atongoria aitu governors tondu kutukire na atongoria angi governor MP senator ki maundu macio mothe nigetha tutigirire thirikari ringi ni irakiruta wira uria kwagirire ti kwanza reke njuge nyumite itura ri munyaka muno tondu miaka eno ya kurigiriria ya His Excellency the last president Uhuru Kenyatta
kwire mwandu wa gwitu icagi kiu nyumite gitagwo Ngesha na ni manegenire na Uhuru akiuria andu amanegena niki maikiro ndu wa barabara na Uhuru ni atumanire na agĩũka kũrĩkĩrĩria gacagi gacambagwo nĩ barabara inya cia ndaka ciothe ũmũthĩ ciĩna rami no access itũra rĩakwa rĩa Ngesha kana kũrĩa ngiumĩte through barabara ya Kabuko harĩa ĩngĩ twĩtaga ya Mahinga ĩgathiĩ ĩkajoin the Great North Road harĩa ĩngĩ ĩcoka handũ twĩtaga Saiti na harĩa ikũrũka ĩgathiĩ kinya kũrĩa Wangigĩ koguo niĩ ndingĩikara haha negena nĩ ũndũ wa barabara no gũtuĩka atĩ hatingĩkega horo wa kũ-improve tondũ kĩrĩ ona tũcĩra tũrĩa tũgĩtonyaga mĩciĩ-inĩ and other important facilities thĩinĩ wa itũra rĩu no reke njuge thĩinĩ wa economic development there are some factors factors iria ciĩkorwo ciĩ very important nĩguo kũgĩa na economic development na barabara twanjĩtie ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ ũhoro wa gĩthomo barabara is the other major factor na angĩkorwo ma-governors maitũ nĩ marĩrũgama na makoiga atĩ nĩ marenda gũkũria matũra maitũ in terms of counties no must address seriously issue ya infrastructure especially ũhoro wa barabara tondũ ndũngĩkũria kĩndũ kũrĩa toguo ndaigua Patrick Yoiga nĩ marakũria avocados avocados wakũria rĩ angĩkorwo cikĩrĩ kũrĩa mũgũnda-inĩ ikoimĩrio atĩa kũrĩa processing centers nĩ to must mũkorwo mwĩna barabara njega koguo no twende kuona the leadership ya county in particular ĩkĩrĩte a lot of emphasis on development ya infrastructure barabara tondũ mbeca icio ciĩkuo nĩ maheagwo mbeca icio na kũrĩ na other agencies cia gũthondeka infrastructure kwĩna Kena kwĩna Kura all they need to do nĩ kwaria na andũ aya nĩguo mabarabara maitũ mahote gũthondekwo ndũgacoke kuga atĩ nĩwenda kũ-develop county angĩkorwo one of the priorities ni barabara ndũramĩhe priority thank you na no tũgũgĩthiĩ na mbere ndarora ndũmĩrĩri cia aikari na mũingĩ arĩa maratwĩrorera ndĩrakĩmenyithio atĩ thirikari yo korwo tabarĩra ici ciothe nĩ magũcirutithia wĩra manifesto ĩrĩa matwĩragĩra magĩka campaign tũtingĩkorwo na kĩũria o gĩothe kũrĩ President William Ruto thĩinĩ wa ciĩranĩro ici na Kamau ndikĩũĩ thaa ici tũngĩtua nĩ gwetha ihonia mĩaka ĩno ĩngĩ ĩroka ĩrĩ thirikari ĩno ĩbatiĩ kũmĩhũthĩra atĩa ndigwĩciria nĩ rĩitĩku na rũtingĩ ibano hone nĩ kinyĩte handũ iguaga seneta nĩ anjĩraga he handũ kanja ĩkinyaga ona ndagĩtarĩ akwĩra inũkwa weterere kwambata rĩu hau no tũkinyĩte tũrĩtwo tũkarĩo tũgathira rĩu harĩa tũkinyĩte nĩ tweterere the next general election twĩke atĩa gũtirĩ kĩhonia gĩothe kĩngĩ kĩa ndagĩka ĩno yes kĩhonia nĩ kũrutĩra andũ wĩra na tũtige kakara no rĩu andũ aya ihinda rĩa wĩra nĩguo mararutaga kakara ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire gũkorwo nĩ rĩa kakara nĩguo tũkũ expect marute wĩra tũtingĩ expect ũguo ndĩguo seneta wamũria kĩũria kĩa bara yes kwĩna bara thondeke no thaa ici gũtirĩ ta rĩu bara ĩno ya kuma Kangemi kwambata Rironi nĩ yarũgamire miaka almost 5-6 years thirikari ĩno ĩngĩingĩrire yarokĩtie mbeca yenderee ndĩraiguire mũnene wa bũrũri aiga athiĩ harĩa aheana project ya kuma Rironi Mau Summit ĩthiĩ nginya Naivasha ĩnduo aracoka araiga ici tose nĩ gũthiĩ maĩ mahiũ kĩrĩma kĩa maĩ mahiũ ũrĩa kĩhana yume Kamandũra ĩthiĩ maĩ mahiũ ĩthiĩ umĩre Naivasha atĩ na ũndũ ũcio wothe ũgwĩkĩka by next year ndiũ kana nĩ tũranyitana no kwĩna bara ĩkũrĩa ĩtagwo Chombe Kambi ĩkũrĩa Nyandarua yeri gũtwethiaga 22 makĩingĩra 13% done it was supposed to be completed mwaka ũyũ kwĩna bara ĩno ĩngĩ ya Matunduru bado ĩrĩa kũu Nyandarua yagĩrĩire 11% done ndĩrĩ rekwo hene ĩngĩ Nyĩrĩ kwa mũthuri ũyũ ya Endarasha Chombe Gatanga Road ndĩrĩ rekwo 11% yagĩrĩire kũrĩka mwaka ũyũ rĩu njũrie rĩ kĩhonia rĩ gĩgũkorwo kĩha atĩ kĩhonia atĩ nĩ SHA ina ghost hospitals ghost hospitals ciraheo mbeca thibitarĩ gatarĩ nginya na wodi ona gĩtanda ona kĩmwe karaheo 66 million
Kenyatta ena itada magana iraheo 70 million kihonia gikuoneka atia baba utire gateimire ndwale aratwarira maratathi kuria araiga andu ani mekunyitwo kakaratheri mwati twina evidence mwinayo andaiguire akiuga ati hena andu maranegena ati tondu ni manyitwo ni mamenyekana ndumanyite kihonia gikuonekana tunjiriria kuona maundu magikika ni manyitwo ni maareinwo contractor ni ngatwo ungiria heo wira riu ritihinda ria kakara na tugicokereria thĩinĩ wa mĩcemanio ĩno na ĩrĩa ĩragĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa thingira wa Iregi. Patrick no wega andũ ngĩthiĩ thĩinĩ wa thingira wa Iregi, president areta andũ akamera maũndũ marĩa magĩkĩte thirikari harĩa ĩkinyĩtie, akorio ciũria nĩ kũngĩkwo kana gwĩkwo. Mĩcemanio ĩno nĩũrona ta gũkorwo na maciaro tũgĩthianga ũguo, tokorwo rĩngĩ aramba kũmeta amenye thĩna wao nĩgetha acoke athiĩ matũũra-inĩ. Mũno gĩcimo njuge atĩrĩrĩ, gutiri undu utoikaine gutiri undu president atoi nginya hau tukinyete nioi fiu arafata kwamba gutumira basic tabe tutige maundu manene basic githomo abe atume mbeca cia computation mashukuru-ini niguo cukuru cikeke ati stabilize githomo gitu gicoke very basic. Wakeri health sector maundu maria basic alore maundu ma mathibitari tima maundu maingi macio magutwirira mabara acio ambia tigene namo ona iharo icio cirako I don't see its benefits nginya hau turi wa gatatu ati ukomba ringi hau akombete ambia kinyia hau ambia hure breki tau ngithie ona ithuĩ personal lives tuthia handu tugakomba bengi no gakomba sako wakomba wakinya handu ukona matirarihika maroni maya marituhire murigo ni urituhire muno mundu ekaga atia ukaretreat ukamba step 1 ukauga nie ndigakomba ringi na thimu nie ndigakomba ringi uguo niguo ki ote gwika atia gukorwo wi financial free njuge atiri ithuĩ ta bururi uhoro wa ukomba turugamie no ucio ti uhoro wa bataranie gwitwo thiini wa ithe nie nyumenyiri this state house nie ngaugia uguo na ni moy hatiri bata wake wa guthie kundu ta kou tondu ni moy already we are in a hole na no nginya tume irima riri na no tumire tweka atia twaga gwika atia no tukuma irima-ini riri twatia uko no ni urugari uria wikuo wa kiuteti ringi gicigo kia Mount Kenya president ringi ni undu wa uria gukiri na urugari wa kiuteti ringi ndarakiamba gukimeta mahorerie ngoro ciao nigetha acoke acere matũũra-inĩ uti kuhoreria ngoro ciao ndirakwira ona acio maretwo ringi nya maguthie ri ona marathiete kuo ri acio othe ti andu ake ni atige kwihenia twari na azimio andu maturametagwo ni state house iyo nithiete muno hindi ya uhuru ndaturaga kuu njitagwo uria tukuhota gwika atia gubanga but solution yataumira nayo niki ni ndari iringi ingira MCA ria ndaingirite na Jubilee koguo no na ithia ta kiama twaumire Jubilee thutha mutheri niguo tukiingira UDA na ruhuo ruriku ruru but uria twari nginya azimio gutiri kihonia twathie ona kou andu ungihotire kuiguithia andu maume hu irubaro-ini koguo na tha ici gutiri kihonia arigia nakio na muiko no uri umwe atua matwari atui riu cira wake ni mutwe ni muthenya twetereire ukire mara umeruka koguo no kona ni akenu muno thiini wa micemanio ya thingira wa Iregi bwana Mara ukona mauma mari andu akenu pio muno makiria ndona ta tugithianga uguo gugukorwo na kihonia ringi ona president riu akigia no camba wa kuhungura kirima nakegwire Joseph na nigocokera ciugo cia my colleague Patrick andu ni matuite matua already kuria no gukenia marakenia leadership ya Kenya Kwanza na UDA matua ni matue na matuite na ni ahutia kaundu guhuteti haha ona ithu twoimerire 2022 twari thirikari-ini na twari na hinya muingi muno na tweta andu kinganke mayuraga uguo kinyoko na othe nitu ugetikia riu no muthenya tweterera wa gwika atia oikia kura ni marikite gutua matua mao mari a wheelbarrow umuthi andu a Mount Kenya in particular na even many parts cia bururi wa Kenya na marikitie gutua matua na makaigania William Ruto both as a person
and as the President of the Republic of Kenya. Kumuona, kumuigua, ona mahebia are mekuya. Nemaiganetie na horo wa William Ruto. Ni undu wa maundu ma tukugwetete haha. Maheni ko preside over the collapse of economy ya bururi uyu, ko maheni no horo wa sha ugima wa mwiri, ugumania utarathira. Umuthi korona uthome gatheti, diga ni uthomete gatheti ya Nation. There's a portion ego to get dedicated to horo wa fraud na title deed. Title deed ni kindu kia bata muno. To nikyo ki garantiaga uturo waku na no ukihuthire guthie kinyo na ku advance your economic well-being ugitwarite kuria bengi. Akorwo gutwara title yaku igakorwo ni fake. It means kuhinde bengi riuga ti gucoka kubithia andu a Kenya. Na to bengi cia guku tu kinyo na bengi cia na kuuja. What does that mean? What does that portend for us as a nation, especially from an economic point of view, na integrity ito as a nation? Kuhe maundu makitukinyetie handu turamarirerio ro uguo ha juju, but they have far reaching effects on our economy, both as a kebururi na even at the individual level. Maundu macio mothe mo maratuma Kenyans makuga maiganetie mundu gwitwo William Samoei Ruto as president na thirikari yake kihonia wata mwana kio wa Gen Z. Ni cancer ona lemwe na ndirenda kunyihoro wa cancer kwihinde gikinya gikero ni terminal 4 ino ya thirikari ino ri rura terminal 4 guche nonga 5 ino ri na kihonia tugukorwo tugicokereria hau na ningi he handu ndathomete ndona ikiandikitwo ikuru ya mapocho kuri na ngimara State House ni raimo gitio kia kana ngathi ya gikiro gia State House tugukorwo tugicokereria na point eyo no kwa ndagika ino ndamenyithio tobe tuthie imwe kwa imwe nginya kuria county-ini ya Mombatha kuria tugucemania na mwandiki witu Francis Madi tuigue uge wa aikari a Mombatha. Mandi. Thengio muno ni ndirakonyita wega ndi guku mwena uyu wa Gicua-ini kaunti ya Mombatha na kwa hinda riri ndugamite handu hetagwo thoko-ini ya Kongoya. Ino niyo thoko iria nene muno thiini wa kaunti ino ya Mombatha kana mwena uyu wa Gicua-ini, na ni tugukorwo tukiaraniria na amwe a aikari a mwena uyu wa Kongoya nigetha matwire icera riri tukoretwo tukiona mutongoria wa bururi akinyita undu ugeni kuria thingira-ini wa iregi kana riri na uguni o wothe kuri aikari a guku Mombatha ana a bururi uyu witu wa Kenya. Amaretwa ni gitawo wa Karanja kuma mwena wa Kiambu tutagabira kundu guku gwa Kongoya no hena maundu maratukinyira guku ground-ini apapo ni maundu mataratukenia na tukaririkana ithue araia aria kawaida no ithue turariraga tukiugaga ni tuhurirwo ni twikirwo atia na ukaigua kuri andu maratwaro kuria State House magetwo o mwena ukaigua mundu ni araheo 10,000 ni araheo 20,000 akiapa riria apire aigire ithuothe Kenyans egutuiganania munini na munene. Ugiuka riu ngirora ona kamera yaku ngirora aya othe ni arume maikarite handu haha mbeca cio murero muthimu kaheo kuria Nairobi ri na ni kuinua jamii ri njoke inua jamii teno i haha marutaga mawira matire na hinya koguo haha ni kuhenio turahenio were ya bia wewe tuo thie ona ninge tuo muthi uyu ndakinya ngatairo yo na ndekire giothe giku tondu ni mbeca iria tuyitwo gutire na faida yothe gutire faida o yothe iho agikorwo thibitari citu itire dawa mathukuru maitu guo mahana yani nginya mukenya wa kawaida aninitwo kabisa nigetha uthi ukaheo ukahakwo ni undu wa 2027 kura ni itu. Kwa majina yangu mimi naitwa Emmanuel Msua Lewis, mkaji wa Kongoya. Hii safari ya State House sioni kama inasaidia mtu, sababu wale wanaoenda ni wale wanaojiweza. Sisi tuko Kongoya, tutaenda lini State House? Na kama ni rais kuzunguka atembea kila mahali, lakini kwenda State House haitasaidia mtu yote. Wale wao ndio wanakula, because tutaenda State House lini na unaenda kufanya nini? Asante. Kwa hiyo naona haina faida kwa maana haisaidii mwananchi kwa chochote. Na wale ambao labda wanaenda kuwakilisha, hatujamtuma hatu, mbona akutuuliza wakati wakienda, hatukuwaona anamwakilisha nani? Mimi naitwa Abdurashid. Mimi sijaona kwa faida, kwa sababu wakati yao ya kufanya kampeni imekaribia, wanatega watu. Sasa kama kuku unataka kumpatia chakula, unataka kumchinja moja, wanamtupia hivi, hiyo ni kutega watu. Sioni kuna faida yote na hakuna faida. Kwa majina ni Geoffrey Ogonda. Chenye naweza sema ni kwamba watu wanapoenda ikulu ni shida zao wanapeleka huko. Mimi kwa majina naitwa Josephat Ashtiva Mwanji.
mkazi hapa Mombasa, mimi kwangu naona ziko na faida, kwa sababu hapo nyuma kupata mwananchi mdogo kuingia State House si rahisi. Watu wenye walikuwa wanaingia State House ni watu kama wabunge au ndio wanapata pesa huko makabana walioandikwa na serikali kule ukienda. Lakini sasa hii vijana kama sisi tuko kijijini, naenda State House napewa pikipiki. Mtu angekaa miaka 5 hana hata kabla ya kwenda kupata pesa kununua pikipiki. Unaelewa? Na tunangoja wale wenye tunapigia kura kila siku, tunawapigia kura wanaenda, wakishapata wameenda huko. Sasa hivi vijana tunaingia State House. Hata kisha hapa tunaingia huko. Tupate kila muda angalia maisha yake. My name is Geoffrey Onyango Chieng. Mr. President, what I want to tell you is that we love you. You are our president. You know, wewe ndio Mungu ametupatia utulinde. Lakini Mr. President, sisi hapa vijana tumesoma, tuna kazi, unaona? Angalia kazi tunafanya hizi. Lakini tuko na madegree, tuko na kila kitu Mr. President. Kenya naomba Mr. President utupe kazi wa vijana wamesoma Mr. President, sawa? Ama vipi Mr. President? Kwa majina naitwa John Marwa. Sisi kama wananchi hapa tunaumia sana. Mimi ningeonelea huyu rais wetu atusaidie kitu. Ingekuwa ni kitu cha maana angetusaidia sisi. Tunaumia, angalia kama kijana kama huyu anakanyaga chini. Mimi sasa natembea na gunia, nasukuka na magunia, nitafuta chakula watoto wakule. Lakini unaangalia, ukiangalia rais wetu anapata tai. Na sisi tunahangaika na magunia tulimpatia kura. Ile kura tulimpatia ni ya nini tulimbea? Wale wanaenda State House unaona kama wataleta msaada. Wala hakuna msaada wote wataleta. Hakuna kitu hapo. Kenya tunataka kama ni rais kabisa anatupenda, asimame imara, angalie hapo tunahangaika. Kutembea na gunia hivi barabarani sokoni ndio nasunguka na gunia. Hiyo ni faida gani? Thegio ucio ni woni ama kana ni uge wa aikari ya kaunti ino ya Mombasa. Thegio ndiri na mage gucokia mwaro na kuri studio kuma guku kaunti ya Mombasa handu-ini ha Inooro TV. Ndetagwo Francis Mandi. Thegio Francis kuma ku mwena wa Gicũa-inĩ nĩ twakĩigua ũhoro ũkĩgiĩ mbeũ njĩthĩ oro ũndũ ũmwe na mũtukanio wa aikari a kũu na maoni mao, no tũgũkorwo tũkĩhungura matũũra marĩa mangĩ, no kwa ndagĩka ĩno thiĩ na mbere tu na kũnyandĩkĩra kũhĩtũkĩra njĩra citiganĩte. Nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na gũthoma ndũmĩrĩri ciaku oro ũndũ ũmwe na ndereti ya icera rĩrĩ rĩrathio thĩinĩ wa thingira wa iregi. Kwĩna ciũria nyingĩ, andũ aya maracagũrwo atĩa magĩthiĩ thĩinĩ wa thingira wa iregi, nĩa marathiĩ, tũrona nĩ atongoria na maũndũ magĩtiganĩte. Tũgĩcokeria Patrick oro ũndũ ũmwe na ageni akwa nĩ megũkorwo makĩmenyithia ũrĩa mũtaratara ũyũ ũrahũthĩka wa arĩa maracagũrwo gũkorwo magĩthiĩ thĩinĩ wa thingira wa iregi. No kwa ndagĩka ĩno njĩtĩkĩria twambe tũrũgie ithaa tũthiĩ thoko, ndĩracokeria ihinda rĩtarĩ kũnene. Nobody worships quite like Africa. Cause all my life you have been faithful. Oh yes it has. I'm a real person. I go through real trials and tribulations like anybody else. I just happen to have a microphone in my hand, you know, at certain times. I've been married now for 41 years. Wow. Only by the grace of God, because me and my husband submit to the word of God, you know. But have we had challenges? Yes, we've had challenges. Watch this exclusive CeCe Winans interview only on Citizen Digital. Download the Citizen Digital app or visit www.citizen.digital and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Haro, kaweko. Waedu. Ndi handu mugunda-ini muirige. Ndi ha makutano-ini ma Mwea Junction. Barabara-ini nene ya Keno Marua Highway. Reke njoke we. My boy. Woko ni gwa Suluhu Land Limited. Daika ithano tu kuma makutano ma Mwea Town. Mugunda uyu ri utinangitio 50 by 100. Inayo ri ni 395 peke yake. Thitima ri area. Mairi emaria. Neighbor ri yaria. Kurure area. Torira thimu namba 0724 582 582 kana utucerera wabici-inĩ citũ Royal Town Greek Towers 5th floor.
Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Januari. Amangana gao. Seti him. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. What? Tiki taka. Twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Mibibi na mijize. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? Leo kati ya Ingwe na Gor Serikali. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen. Radio number 1. Radio number 1. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Golden Dream Land and Properties Limited tukureheire kamata ofa ya ushindi 50 by 100 bei ekahoro shua 830,000 cash nawe urenda kuriha kahora deposit ne 200,000 Nakwa Joy Gardens Masinga 50 by 100 Precious Gardens Malindi 100 by 100 quarters Beine 199,000 cash Marahine title deed inclusive Tosherere Royrotan BD House third floor Zibone 0718 004455 Golden Dream Land and Properties Limited. Title deed is our DNA. Kwamukira rwimbo ndahoya tasikiza tune thimu-ini yaku urabatara o gwika undu muhuthu oya thimu yaku ikira *860*280# no ririkane Inoro nikuo mucii wa aini othe. Ungiona kanyamå goka tarä gaki na within a short time wone turongerereka tuingi teng'era uthii ukarorwo to no ko ringi retina yaku ina gathina tarora no witikie ino ni wabici ya Nuji Kapati thumu ya switio ne koragwo itheru gukira ino we ni kiurauga waru no muhaka ugure mbegu njega ndukagure o mbegu ure wanjiririo miaka nenda rudi no we warahanda ri ithia maciaro makite macokete thi Twacokereria nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtũcagũra tabarĩra ya uge waku Inoro TV harĩa hothe ũratwĩrorera na nĩ ngatho nginya we ũrathiĩ na mbere na gũtwandĩkĩra tũgĩthiĩ na mbere na gũthathaũra ũhoro wĩgiĩ mĩcemanio ĩrĩa ĩragĩtwarwo thingira-inĩ wa iregi o kiumia thutha wa kiumia kĩrĩa kĩngĩ na tũkĩonete aikari a Mount Kenya nĩ magĩkoretwo nao magĩthiĩ na ikundi citiganĩte na nĩho ngũcokaga Patrick ũhoro wĩgiĩ ũcagũrani wa arĩa marathiĩ nĩ aya marathiĩ thingira-inĩ wa iregi maracagũrwo atĩ nĩ marahũthĩrwo maũndũ ma mothe tũraigua mahana atĩ tawe ũguo ũkugĩte nĩ wĩtĩtwo no ndũgathiĩ of course rĩu ndigathiĩ kiugo nĩ atĩrĩrĩ siasa ĩbangagwo nĩ atongoria ũcĩndĩ ũngĩhũrwo thimũ nĩ president wĩrwo thiĩ mũmbunge ũrĩa wĩ itũũra-inĩ rĩu kana MC ũrĩa wĩ itũũra-inĩ rĩu rĩ nĩ ward forwardaga kĩ marĩtwa kĩrwo ndĩrenda andũ rĩu rĩ nyumĩte mũkũrũ-inĩ ndĩrenda andũ 50 kuma kĩ mũkũrũ-inĩ tũgekĩrwo mbathi igakomborwo andũ magatwa ona rĩrĩa aracerete no ũguo kũrekirwo andũ magabangwo nĩ ambunge arĩa me aligned mwena ũrĩkũ ũcio maratwara andũ na Rumoro hĩndĩ ĩrĩa athiĩte na Rumoro magathiĩ makaumĩra magathiĩ makamugĩrĩria
ale akoina riu andu aria mara benefit muno ni aya mainaga atumia ndu akorwo ni agucera kana ni aguthi handu no nginya arenda kuine na makoo mari wira ni maugaga nginya andu matatu ara maraikua matikire wira uguo na ithu turi agikuyu koguo uguo niguo andu methagwo magekirwo in groups na magaithie magakirwo hana kuhura ruhi ona ni megari-ini mabangagwo tene korwo mubange bona riu ndungithie kuigwa mundu rauga one time tondu rinde ni aba na maga program wona marathi gwika atia gwika tondu nona riu mucara ukiumaga mauma mukiuma geti-ini ti mukiingira mara ungirora wega andu acio kana micemanio ino yothe urakora ni makena muno ni andu acangamuku ukona nginya ithithi ni theru muno makiria president na micemanio ino ndarona ta arehenia we mwenyewe tondu angigikorwo andu gubangitwo me bathi-ini ri kaundu gaka urakora ati ngwirire ino ni strategy jeru ya mutongoria wa bururi kugeria gukinyira andu na kumathima tuge kumathima ngoma ciao hari ikinyite kurigana na maundu na miugirere yukite kiugagwo ni andu na riria mwatwarwo thingira wa iregire muri andu cherry picked ni mundu ukoyo ucio ni Patrick ucio ni Maro ucio no na ni uramenyekana wathie kou we under the leadership ya mundu ngania kungithie kurehe opus wa one time kou ri mundu ucokerero ki ni uri ukurehire andu othe marathie kou ri onongo matiroiga one time ri ni moike ni matingiuga na ni kaundu kau munene wa bururi aenda gu control tondu atukara guku ribarorire kana kirigitire gutingiago mundu uri mwirohoro wa one time na kaundu kau kahiana mwaki wa mabebe kana wa nyeki kanyita ona rugamite haria andu bajia kuga no mekuga koguo ru ni ka strategy okite nako ga kugeria gu control horoshi wa one time no ari kiuma thingiro iregi tonde gwitura kuo acamanie na ki na mwanaichi wa kawaida kuria king'ang'a-ini njuge andu acio marathie ri ni ona ndingimatwira mahitia tondu tuge mundu wa boda boda athie Kiambu ni America ndiu kana athie ni ndi ruri rwa Jubilee kugo ndingigitwo ona kwitwo gwitanwo ndingi ona ingigitwo ndingigithie na tuge mundu wa boda boda wirima haria ngikorwo ari ongo ni Kiambu ni etero ciringi 10,000 mundu ucio kana mama bogari uyo athukuma ciaku 10,000 nyitanite ni muthenya umwe nogi makiria wiki na hii mweri mugima koguo mbeca icio ri ni hinya muno gutigithia mundu nie gwata mundu gwitwo former deputy mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua ri no njuge marie no mundu aikorwo na na musimamo na ngwirire andu na mathie kuria matua maone matue ni matuite ni moe haria mari na uria maingirire na ni moe uria makoima tuge kihonia kiria kinene muno kia uhoro ucio ri ni andu aitu maji gwitikira twina thina na especially rikari nini dan na aria makorwo mena meitaga Gen Z metekira moimire na meke registration utiroro wa kutinda mukiuga ki one time no one time ya kinya werwo wike take action ya kuingata kana guthie guthondeka maundu ma bururi nduri na kura ndu na tuteithia ogo ndu na kura tiga kuga one time tiga nayo tondu yo ndio kio itu koguo ni uri ingiuga ri andu acio go ni meguthie ni magithie no mamenye matua mao maria uria haria magiru gukorwo mari especially ndu wa mathina maria twina mo maundu macio ma ungumania maundu ma mohoro wa ugiteri wa gima wa mwiri uhoro wa social disorder tondu thirikari ino ni he kaundu irarehire ringi na ni kaundu gekorwo very difficult to control angikorwo anake mikorano moimire taoni rucini thainya thaithano na manjie kuhura andu makimatunyaga tondu hihi last week the previous week ne mahaetwo hihi ni mutongoria ng'ania magoka nake ru mageciria this week no meyumiria on their own tondu matikurio where are we headed utuikete no uhurwo ni andu taoni na utiri mundu urakuriria na thirikari ndiraingire rohoro ucio that is a serious issue ya social disorder na no horo ucio no utabe na tukare mundu ku control moving forward no Kamau ogirora thiini na anake ndigwiciria ni muri muretwo na tugithithurano-ini ni mwagitagwo mugagithie mugakorwo na round table na ki na mathina manyu mothe kungikinya ati ni egwita mbeu njithi nigetha mukamuhe mathina manyu no muthie
tietenda twitete ni etanite muno na akaheana mbeca ni mwenyewe u tugetirwo mbeca nutigamwe aitu tufundithitio ni senator tukorwo na msimamo na ugakorwo na discipline na senator gathie hara mbere agatufundithia tanie muthuri uyo anyitete muguoko muno kabundithia mbeca ni gwethwo ciethagwo na gutire mbia njega ta mbia we yaku yetheirio gethiginira no riu ici turetirwo guku hau hatire kihonia tariu turathie round table no ri it is of no difference tondu gutire mundu uria we na bata thini wa bururi uyu ni mundu uria we wajiko wa haria thi tariu tucoke hau oguthie round table no ona no iguko thingira wa iregi no round table githi acio maretwo guku no round table andu acio Murang'a marari guku 5,6 ni round table tariu kuhuthira milioni 100 ri na nduri ona ithwe twetwo round table twathi kwariria ki tuthi tugakwire akafara iria wagirire gwaka. There is nothing new we are telling him gutire kindu kieru kingi tungikorwo tukimwira kana tukiaririria twagirire gukorwo tukiaririria riu ni urutite mawira riu ri tundukotangi tunyitire ciana ici ucirihire cukuru na nja wa bururi kotangi twakira riu bypass flyover yume haha ithie ngina Nyeri riu indo cia marimu indo nene icio nicio tungiaririria no tutingithie kwaririria basics ati uraikaria thundi andu thi Jose makaheo milioni 100 na ni cash hau na ni milioni 100 seneta tuongerere andu acio mundu ucio ni ona 10,000 ate on top of which breakfast nearly a breakfast ahona na rangi ya 3,000 o mundu 3,000 o mundu o thani iyo ikoragwo ihana uguo na rangi na irio andu acio tondu ku mathithia kungathia ate makaheo 10,000 ate athia rute 10 aingire hoteli arie 10 ni ciake kasi yake muhuko mundu uyu on top of that ni ekurite akahuna pa 3 course meal tarutari yake abu moka gutwita tole the standard ya Serena ananiwe mahetwo ni saroba mahetwo wira ucio akuruga kundu ku ndiga nwanyita 3,000 o mundu ruko bahau icio breakfast tu na irio ni milioni 24 ni milioni 24 no ciake boholi thada million icio in total 20 million icio ciothe ni ciganite gwaka borehole 60 o borehole ya milioni 2 kana 3 billion icio 120 ni ciganite gwaka level 4 hospital level 5 fully equipped hospital ici ithano na ijuzi turonaga ka video yetrend mutumia arauma thibitari tondu arihire thibitari itirari reflect arauma arauga riu njika igeria muko njika thino ria wiku ni turore kuria mashinani yani milioni icio 100 no ciake 10 to 15 processing farming plants is makiro kigando ugo muthuri uyu araiga avocado ciao cia murimi wa Murang'a wa kuria kahua nyamu icio cikure rugu agikorwo rugu niguo turaririria atira ndina milioni 120 ciagite wira na he ici ciagite wira ri tutigugiagira gia kuwi ni twambe twariririe cia wanji kwa arafu ithue badai no anyita no tikuhuthiraga kurugarugia bia everywhere tariu ri kihonia maraiga ni economic empowerment ciringi 64 cigugutwarako tondu maragaya ate gikundio mutumia maragaya na ciroka 64 shillings cigugutwarako ningi cigugwikira kiu nikio kihonia hasura fund 500 ni biashara iriku ukwanjiriria nayo na 5 macio na matingi kuhunia we mwenyewe ndungirio hune thiku igiri ni mutu na maguta ona atire nyeni Dikanuranyita hatire kihonia right now each and every Kenyan is just surviving na nikio raigwa ginacio ukiugua security our social security is off abductions right left and center taru ira drone ha hena anake marenda akwa abducto akwa nyunyire akaris diver muku uo tiga mareru irire uo goka kuhurio yani twatwirigire tuhuragio without a warrant without any reason no ahurio gathio gaikio jera ugaikara uguo wetereire
we don't even follow the rule of law. At the public seal tureiguaga ikaraga room ya president ikaraga ko na ne siru yagirire guikara under the act, section 6 under the acts of the attorney general. Section 6A act I mean public seal yagirire guikara na attorney general. No tukotura gona kwa modo musi ikaraga kwa modo ndio ona tutiwe diru icio iria cikoretwo cigikwo na ni kwenda tugathikigiriria muno na otakanyuirire rege ngwire ndo ikaririta Senator uga haha mena muthuri uyu hindi ya Jubilee maiguaga ni ithui tondu anari ku ni ithui rwanyita tutikwirwo ndu ni twakanyuirire tugisomorwo muturi JB agora nie ndahuragirwo thimu de airport ni hindi ndagicukanga Dubai akareherwo maratathi ke dilo na yasainirwo ko airport akarigwo maratathi maya ndareherwo ona itego gikiambe ndike mathome akirwo ihio na ndũgathome we saina tu akige ndinge saina maratathi akerwo we JB watho uyu waku nawe ni ufuatire muno go and listen to him, that is what he is saying. Kuguo mundu uyu tu uratutongoria ndarenda guthikiriria na nikio tu turaiga ni miaka 3 no ni miaka ngurire ni miaka 3 ya gutindika ngari ino ndiri yetwara. Hena mundu uranyandikira ha Patrick Kajira uhoro wigie guthie State House twametigirite muno turia nini ki riu thaici kuroneka tari okuingira gitio kia thingira wa iragi ndiuka we ni urona ta gugitwitwo tita irawo uyu uria ifati gukorwo ikioyo ke jugi atiriri gitio geithe kia thingira wa iragi ri utie nditungiuga ati thingira iri nyine itu na nie ndiuga ati mwana mukenya wa thi ndagathie State House ni athie tondu ni murihi wa igoti otani because ithu tongorire mu ni twendire muno ithu twendaga gukinya ki kundu ku ni kio ni nginya mirungano andu ingi nginya ni mendaga gukinya ku State House mamione but ki andu magithie kuria ukori undu structured undu wina kiguni ki political kwina headquarters cia kiama kia UDA mshamanio political nditwarwo ku na makiri na ofisi ciao nikimenda kuhuthira indo cia public oru tauginya ria ndari MCA ri ofisi yako wa MCA ri ndathia ngahudumia andu o ndacokete twakona ofisi ingi ya kiama tuka differentiate maundu ma thirikari na resources cia thirikari na cia na resources cia campaign ure mareka ri ni kuthuna mahuthira ofisi yo oru magekera siasa kuo magathi makamobilize andu kuo so it is just at their mobilization ground tondu mundu uyu wa fire si fire ri ni araremirwo kareni wekatia kwendesha politics icio but hara tukinyete ri ni turona atiriri uhuthiri wa indo cia muingiri mati na thithi na indo citu turaruta ta ithu twi biashara ini na biashara ira turaruta tukiguna tukiona maundu ta macio ri ni turaturika muno tukiriha magoti mariku maya eko kuriha igoti mundu kiadia heyo handa utire na niyo ndiginyanirie ri niguo ndeheri mweri 20 ri wikinya ri mundu ngicothia heyo ri ukaginya ukoe motivated as a taxpayer ni matuhe dignity ta bururi auria biashara ta ruriri tuheo gitio politics utie mundu rigiria president yake ni yake neke fiu na ithu twifange team twifange mwena witu opposition tungethanire nake but ni arenda kura idi nake na office thiheri office kado andu monane kiharo atangathe campaign ni ingira na ithu tuthiga na ithu tuingire tucemanie kiharo but ona mete State House ona mete ku andu ni matuire matu andu matirecenjia na the best thing agika ona ni ndari gwatiriri hihi tukauma Nyeri tuthie State House ona likabaye twete State Lodge ndi kweli okay hakuhe na State Lodge ri kono State House ya tugerie ri ito tikaba tukigire hau na tukirio ku twekuhiririe hori wala ndandu maume Nairobi maice bathi mathie moke Nairobi ona
tondu nginya governance yake ni ambia gute network mara thika ni urete kana ndeto uhoro wigie gitio gia thingira wa iregi ati waigwa president ethingira-ini wa iregi no wamenyaga ati ni andu fulani na macaguritwo na magathurimo na njira nene riu nikuo akoretwo agikira micemanio ino arauga ati ni Kenya Kwanza arathi na mbere na kuheana manifesto yao kuria makinyitie ni maxi arenda aheo ni muingi Patrick no athakie mundu aroiga ati handu hambia magire Nairobi metirwo kuria njiri ano ko ni kuongereka ni hakiri cost ya transport no ni dana the State House especially hindi ya presidents mana makiriho na ni uhoro wa korwo wi na giteo muno tora ni mukiharirio na mwena itumire shirato mamuthie kuo not mwe ni ro ugo mutorani State House ate mwadi gwika politics ni dana the State House ide ya mundu gwito Moi wa Kibaki ndari chairman of the Kenya Golf Union twakorwo tugithie kuneo odo structured wa thirikari no rateithia anake na bururi witu no ti guthie tukaheo bia ni ndathi State House ngaheo bia ni mundu twathiaga shaino tugukiheo na tumaundu tira andu magituga guku no horo wa gutuika ati State House itu yatuore nyona pateti magitua kinganga ati mwakinye mwarikia mucamani mukarithio raini mukaheo bia ndu kwagira State House itu giteo muno ni nyumba ya bata muno na nigiru kuheo giteo na towo Patrick oiga aiko ni mekodeka maundu macio ni mathie obicine ciao tondu ni mari kundu magirutira siasa cicio na siasa itiga gwikirwo State House andu no moimire na guku na kwira andu acio mararutira State House wikire biashara kire siasa ri no mari gitukora na niguo mari menya time na resources cio mahuthirite kuria State House itinge mateithia tondu andu a Kenya na wanacio kinya marathie ku ni matuite matua ona maigira baadhi na makaja kuga ke one time marikia kuoya marikia kuheo indo icio ciothe ri na mekira mondo ona mwe ciumaga hau maciekirite mpesa magatuma cukuru kana kuria kungi mekonda gutuma kuria kwina maundu maria mahatiriirie kana waguthie kwihatura ni undu wa SHA maundu maria mahatiriirie tondu andu aitu ni hatiriirie muno maigira baadhi matoma bia kuria megutuma makaji kuhorwa one time so is an exercise in futility Maiko Mwangi arauga ng'ombe ndi guthikwo na iria ekuria mwena wa Mwiki ngatho ati yambe ikamwo nigetha igicoke igithikwo ngatho na ndomereri ni nyingi ciigie icera ria kwa uria thingira-ini wa iregi ni ngatho mundu gwitagwo nake Isaac aranjira ati icera andu matikarege mbeca cioka turi no andu macoke metuire matua mao president arambite guthunguka bururi mugima kana agithiaga kihinguraga tafarira citiganite na kuria kungi wakinya hariu micemanio eno irekirwo thiini wa State House katarenda guthii kuona project kuria cikinyite maturaini atari uria aricivirwo ku tindego de atari kugoconoro tari muthenya uria ukite Mount Kenya ri ririkanaga ndianire ni ugiriirio muno macigo-ini mamwe no kona that resonate na andu wega no riu ni arenda gwi force down to the people ni arenda gwi force ni kindu kiuru kieregwo ni kiuru riu ni arenda tumunywe tamuma wa kiafio na riu ni kiorona agitindikiriria riu kuri andu kumagura na njuge ni undu muru it's very unfortunate ni twamenyekanire idue thina witu ni kanyamo no wega ndi undu guthiko ina muguongoi no ni mamenyire igacoka muthuku igire you cannot teach an old dog new tricks riu uyu amenyerete tricks tondu icio nicio makimenyerete nacio cia gukigura andu cia kugura andu ndirikanaga twi mucemanio wa state launch ya iho yariho before President Uhuru okite kuritaya Uhuru arakaraga karia Mike agua gihurukagia na andu maikarite hau baba mamwiroreire ithuĩ na ithuĩ hau tũrĩ atongoria tukauga nĩ ma mũndũ tũtikũmũthura no andũ gũkũ nja ũguo kũnengerwo kũrĩkia nĩ acũra
ni hasura nation ni hasura nation naona ni mali ni mahona ni mainuka so it is the same narrative na andu mali keteru kuria balloting I mean githurano ini wona andu maingira kuria maka mundu aroka augite ya huru balo ona cucu mukuru ni guti ugu athiete tondu already times have changed riu thaici haria tukinyete hatire na point of no return andu manogete kuria ground na nikio kurarehwo andu polished ti andu oguo mundu othe urahota gukinyira munene ni mundu urerwo we wathie wira koguo ni uthie ukenete uhuru mbica oyete twara uguo ukenete wisa wa ucoke ukiuma ku we wisa na tuma kuona ni guku ground ndu wibangira wira ni no anyita no marariganirwo you cannot manipulate the vote na mundu ni munogu na ningi acio atwara haha 6,000 constituency andu 100,000 nigiki that is a drop in the ocean no anyita muatwara andu ati actually ni andu 6,000 county ya andu milioni imwe na nuthu Kiambu 6,000 compared to 1 million votes it is a drop in the ocean mashagurite kuma matura matiganite atongoria a muingi kuria matura 500 people per ward from all 89 wards gacoka ma MCA terukia buro na ma MCA ndaigwa magutha guigana uguo na one yo tondu rumezi yagiete ngina bado no mathake governor mathi magira governor ithu turagirite tukuhuna ndore gutumikira watu wanyita uguo na diui by the way ni takurwara na president witu ekwenda whoever is advising him I know he is going in the wrong direction arahuthira bia uru na arahuthira bia cia muingi na njira iria tagirire na gutire umithio akona he will be very much disappointed at the end of it all koguo that time nini atigetie ri ni arute tu wira one akiinuka ri ainuke as an honorable man tarugo kono ni farate yo ya mauma ni ndigwako madigwako no story tukikorwo tugithie na subject ni tumbuno tondu 22 thirikari ya UDA William Ruto ari ndakura milioni 7 na nicio arageria gukinyira na thini wa andu acio milioni 7 ri na hi nende kuongerera andu ni barona ru arakuria kura ciake na gutwara andu State House na akamahebia kuwa docio milioni 7 ri na ngiri mundu kumakinyira othe ri mamburegeri riu ukiona ni gukora tete kura nyingi muno the flip side akone kwenda kura milioni 7 ri na riu ni asetete president yako kugura andu ri andu milioni 7 tandarira mathabu macio ndani wona becire ukenidi gukihuthira no kumenya na muge kuria ikoima ko is a dangerous president ni okay ogwari iria andu 22 ri na makimwetikira na makimwe support ni okay amaririe aramba tuite matuone makamuingata na rombas makamuingata aramba tatuite ri no wagiri gukorwo kuria go convince no ruhoro cio go spend besha ogwo ri is an exercise in futility da kwira twari kuo 22 na gutira ndo mahuthirire bia nyingi na resources cia thirikari na citu ta ithu 22 no menye twakoretwo tuimba covid ine na ne kwari na ngaragu koguo the demand ya andu itu was much bigger much higher okay na tuone thina muno tondu twigatirwo na 70 billion na tukiinirwo karwimbo senator 70 billion na ngiri 10 ukuria wiki sithire mutahi ni turona nginyagia atongoria muno tutirona ma-governors magithie na jumbe aria ringi maragithie tutirona ingi makienda kwaria kana kuoneka thini wa micemanio ino niki kiraria kingi guku tutarona nginyagia utongoria wa county ndurakorwo kuo kenjugi atiriri county ri ta konda county ta ya Nyiriri kana county iria ingiri county ni ciambitie kugia na misimamo tumuruma wakora ati wakora county ta Murang'a ri mena misimamo wao witu Nyeri the same andu ni mabitie kugia na misimamo ukurugama mwena uriku ukenda guingira kuri electwo na kiama kiriku andu makambia kwi align na nikioro na county matirahota ku manipulate andu atigirwo manipulate ni abunge na ni makwambia kuma tondu aige ao ona o haria mari haria tondu wa ndaciao ni makuma
mundu nda muigwira tha muno tondu ground eko every hostel tondu niwe ciatha cia bururi uyu ikoragwo every hostel andu makurega na tondu andu makumurega ri na iko every hostel ri na andu ni makuma tikare ni fairo ndu na akete mundu muritu o mundu ni muthondekere fairo Jona ya kwa bogu ya kwa ba washomerwo kafairo ugasturi wa kuhura thimu kamenya unajua ulifanya hii na hii na watatetia yaitwa amaigira buge tuni maitu ikire mikorari so mena magesha koguo mundu ikareti haria niki but at the right time agekora Mount Kenya hati niligu atiriri ni atu divorce maida maria atuingatire mwana witu gathwa gacagwari already declared a divorce na ithuĩ Mount Kenya. So ena mutumia mweru baba. So tudwe na mutumia mukuru na maithori. Yes. Na nikio na gutingiikarika. Tondu riu ri mitugo iri andu agitegete kuria ri. Ni ategukire na mutumia mweru akeingira na ri thiini. Koguo ri tutingihota ku fit Mount Kenya gutihindi Mount Kenya na iria nirihota gwika atia cemania koguo ri ndai na option ingi ni iganire na gacungu wake nako ita all the code ona kale gacungu Kitabe tuingie hadithi ndeto gukorwo tugithie na mbere na ndereti itu na ni ngatho tonda menya no urathie na mbere ukinyandikagira kuhitukira njira citiganite ndereti egie icera ria thingiraine wa iregi we ndioi ungikinyirirwo utuike ati ni werwo we muharine wa mbere ukorwo ugicera kana no ukorwo ugigithie kuria thingiraine wa iregi nyambe ndikirie ni tugucokereria ihinda ritari kunene. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Thine wendete kurumbuia maundu ma njiarwa iria igoka thutha-ini ta imagine uthondekeirwo mutambo wa gutuga njorua citu irigitagira mititu itu kumana na guthukangio ni undu wa rucio rwega na nikio tuthondekete ACT iria niyo African Champion of Trees Awards iria ni nguga cia Kenya Forest Service na Blue Focus Africa Initiative ciina kategori 8 ahotani 38 na muhotani umwe urugitire mititu itu na njira nene guku Kenya ni gukehotanirwo ciringi milioni 5 iria ni cia guteithĩrĩria hari mubango wa kuhanda miti kuri ukwenda documentary ya muhotani na iheo iria itarathukia riera wihadikithia na urathie na mbere nginyagia tariki 30 mweri wa kenda mwaka uyu cerera www.actawards.org. Mr. Donga, nekekege toma ondo igithie na mawega company gutakire andu angi mendagia Nairobi County na nituheaga andu mwaka ucio umwe kuriha. Mr. Jenga, kekege toma mondo igithie na mawega Igua kire igio tucenjagia kombori magatuika komborithania. Na broti icire, ciena taito mwe ya matha taito kana. O broti. Na taito. O broti. Na taito. O broti. Na taito. Na riu twina migonda ya 2,200, 2,300, 500 guthii uguo nginya mita. Na tondu hari hena itingi cia kuirigai. Ndwarai ngagure cia kuiriga broti yakwa. Hore Dimo 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. The world slows down, and in the quiet, we find each other again. We laugh louder, we love deeper, we reconnect with friends, with each other, with ourselves. This is the low season, the season for connection. Rediscover your partner over dinner by the ocean in Diani. Sing and laugh with friends on a self-drive safari to the Mara. Unwind as a solo traveler, journaling by a fire in Elementaita. Or finding calm with a massage overlooking Lake Nakuru. Because travel isn't only about where you go, it's about the people and the moments you take with you. This is the season for you. Visit VU Travel and let's plan your low season travel. VU Travel. Let's plan your story.
No queues, no heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road, and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discount. wegwatire broti na soil merchants aria mena special offer ya broti utangitigithia kuria Nyahururu Wakongo township kondo kwina mai thitima mathukuru na mathibitari ungiaka mucii waku kana wigithie ni undu wa rucio rwega ni broti cia AVA kana ciena ready title deed na thogora ni kuma 250 na kwina marihi ma o kahora. Site visit ni Jumamothi ya tariki 20 mweri uyu wa kenda. Tuhurire thimu 0793 111 kana utume kiugo plot kore 21595. Maria tukuhariirie Inoro miaraho Ojoria ka Wangware gutabania mirurungano magitetio hagukuo gitiri stage ine ya BP. Manyati siko hapo, viboko siko hapa, hata ukitoka unafika pale unapitia kwa viboko. Aikaria kihoto Naivasha kwagagio ni mwaraho wa iria na ngero cia nguo. Na seneta wa kaunti ya Embu kuhinyiriria kanitha itige kuhahithia thirikari. Pegio muno makiria mwerero wa Inoro TV no tugithiite na mbere na tabarira ya uge waku haria hothe uratwirorera nginyagia kuria uria muranyandikira kuhitukira njira citiganite ni ngatho muno makiria na kuri na athuri maikarite haria uguo Kikuyu maranjira ndimugeithie ni muracira wega no mbeca andu matikarege mbeca ndabarauga matikurega mbeca ni undu wa economy uria thiete ngiri icio 10 ciena mitu ya thiko ciganona thiini wa ikereka ria muthia na hihi thiini wa icera riri riothe president aragithie agitaga andu kuria thingiraini wa iregi Patrick tugukinya hariu nigetha riu twambie kumuona kana afatie kuiguitheka atia riu nigetha twambie kumuona maturaini agicera kundu gutiganite na ni hakiuma na kiuria kiria gia thingira wa iregi state road ya kuria ringi kwanya kejugi atiriri bele fiore akwamba akoni arenda wega ri bele fiore akorwo project ciothe iria ci ongoing ciothe ni irekwo at this point ando ni matinge muthi kuthikiriria mundu uguo rugame atauni ona akamaka muno ao kari ando ni kumwirorera ture machangamukaga tondu siasa ri ni ngoro ni ni gwendete no tukora tuingagira uhiki-ini ni ngoro ndungi force mundu akwende koguo wakora atiriri na niguo riu gukwanjia kuona from next year tondu ni njikite kiria study kuona kwamba kuma next year ground igukwa very hostel we ukorwo akiingira na nikiro na akihariria team this is a campaign machinery ithondeketwo tondu mundu ti mukiu ni aramenya ni akanidi andu niguo gutwikage ni ari andu koguo watwikaga aya andu ni mathie ma mobilize mundu kura 10 ama wetitwo but it is too late for him because ground ni very hostile haliwe na tondu uko very hostile ni akaremuwe ni gwika campaign na nikio naeka ari campaign ni strategy enayo otha ici tondu ore kurathie thuko irathie cikuhiriria haria mwisho noguo hostility thia gekete ate ona bana ciake ni wakora muno ikiamboronia na ni ndakoretwo ndi wa siasa kuma ndi mundu munini ngeigira nginya MCA but ni njui ground ni gakoo very hostile tondu ona bana cia mundu witwo Raila kore Mount Kenya citiambagwo nginya billboard it was very hostile such that we don't tienda kuona bisheo oneno yake I'm telling you to be very hostile atuna kuona poster yake kana mutati gwikira bisha yake no yungi igataroragwo aya jenzi aya
they not joke. So for him, what he is doing is preparing the ground. Or that is it. Ni wotu ekiatini akona ka ground kani opinion pori ye kwore akona kani enake ena to percentage. But alala the lakeside, yes, he has already decided kauni ko kachira kalia aida kugera na kauni ya ukigera. But on the other side, Mount Kenya is a no-go zone. Ikaba in locked. Korea kwa western na kunaona tu na ando. So it is already following you ekaini hali yake urathi. Utimudu ukaba kroke batisha na tudu siasa ici no ithutuko kwori no ithutuko koro tugicihura ri measures na andu matie kwa damain atongoria aria mari kuo thaici ta deputy president but tawito nyiri toni nyumite nyiri I'm telling you utigitio na kimotondire kia Jubilee I'm telling you okiria kiwa ntu afanga all the maithuru UDA MCA all the maithuru MP all the maithuru senator abiria kwa uhoro oyo abiria ko abiria nyere last election and we found it very rough as a mobilizer because he is a mobilizer. He's a mobilizer. Kwa ule ne kwa dadukite atuika mautike mara nituraigwete ginya kwina mubango wa gwaka kanitha thiini wa thingira wa Iregi handu ha gugithiaga makanitha-ini riu andu magagiuka kanitha thingira-ini wa Iregi eno no point ingi arongerera hari kuguciriria muingi thiini wa giutatire tutigeta mutongoria wa bururi uyu mucemania wa Iribu oke he's a strategist na ni mundu mugi muno thiini woteti na niyo kwyenderithia kuri andu giuteti no nake muge kuiga ruohega muno ri tutamaga mwene strategy cia kiongora ta cia mwaka ona mwaka uri ungiri ciawe guthiururuka Mount Kenya kugeria kwariria andu gucoka kurehe maundu ma empowerment na riu kurehe andu thiini wa thingira wa Iregi ni strategy ciake no ni irathi geka atia ikarema tondu tewe yake ya kurura buri wa Kenya ri agaria kuigarerio ni anake na andu a Kenya ri nero ni tinjaga muno ndikiro na gicokereria ki haha riu ni strategy ingi ningi uhoro wa kanitha ni strategy ingi is one of the strategies among his many strategies tondu kanitha wa Kenya ni wacangire hanene muno niguo muthuri uyu athurwo riu no korona riu arameta handu hametage king'ang'a-ini kuria State House ametage hihi in a sanctuary kanitha akamaheaga uhoro na mbia mehau no ni mahitia muno tondu Kenya kulingana na constitution yitu twina freedom of worship no freedom ni rokana te gutuika abused the current system tondu State House ikoretwo kumakiria miaka igana rimwe na gutire president kuma magavana maria mari ku uri woiga ati ne gwaka kanitha kundu ku andu aria magikaraga ku mena rutha rwa guthii kuhoya kuria marenda guthii kuhoya na ndikio atongoria na kinya governor na president makirwo kanitha wa All Saints Cathedral haria na mundu ugwitwo St Andrews ogorowe PCA wa Presbyterian kana CMS riwe yagitagwo hindi iyo ugoka hau ogorowe Anglican ugaikuruka no ti ukorwe na kanitha ki thiini wa State House tondu muthenya umwe nukagia president utari wa mo Cristiano ageka atia enda gwaka mosque kana temple ni mugagikararia koguo itakuhuthira constitution yitu na obicio yake na njira iri tagirire na gwiciria ni no strategy mo ogwo ararehe andu guku State House na kama haya mbia ari arenda hihi agucia na wandu wa kanitha na wakamaiga giteta haha handu munyumba tekuona no ni areka atia ni araria nao ni acio mareria kuhoya State House taru ngito uro State House Sunday every Sunday no thiage and kodurathie no go subject to a lot of security check reheke bande reheke ruta iratu meshibi ono githie muthenya umwe kanitha ya hingurwo ri I'm not sure ni handu ungera gutinda ugithie na kama ndona ni ukirire muno uhoro wigie nginyagia kanitha no rongererwo thiini wa thingira wa Iregi riu okorwo tondu turakimuonaga o kiumia turonaga president agithie thiini wa makanitha matiganite riu wiki gatagati ka wiki mugetwo mucemanio thingira-ini wa Iregi kiumia mugagitwo mugathoma
Ni ndakire tondu riu ri horo ucio ni ndawaritie ringi na nikio ndiraiganika kara andu ati undu ungi marenda ni kuiya mbeca tariu warora kanitha ucio wahuthagira kindu almost 1.2 billion 1.2 billion kanitha wa 1.2 ri ucio ni kanitha wina capacity ya andu 8,000 to me those are theatrics icio ni jaba icio ni tuiga stories ya jaba story ngano cia marimo na nikio senator ora ndandika hahe kaundu ndathoma Genzi gikuyu no turathoma ruo higa muno rutamaga mwene riu mundu uyu ohigite riu ngina we mwenyewe niwe uretukania kanitha State House andu 8,000 guikara gikaro kimweri that is a stadium uraka State House Jigani ranyita tondu riu ninge no igano waka kanitha no cost 1.2 billion no korirwo ura tucoge ugetuone tho atwakira kanyamu kando igana na ninge it will be too monotonous ni aya maikaraga State House marethia kanitha yo these are people who are with their families mathiaga makaroka wewe mwenyewe you are not guaranteed ugutura hau na ninge ndwithia kanitha yo ni witirwo ikamba ni witirwo turukana so what is this church for well onogoro ni ku upgrade iyo holiday ko renovation ogoro ni ya mafati ithiurukirio na ihiga ugu ifati ni riu riri yambatirio ihiga na horo renovation ikirwo altajaga kindu presentable angikorwo kiu ki hau not kuga ati ni urahuthira 1.2 billion riri andu angi mareka atia no it is haram nene gina na joge jire gina andu ale ndire ndanyita akiuga ati we ndari yaga ngorwe no hena kanitha hena bia maraiya cia thibitari which is more haram than kuyabia cia andu arwaru no ndi ati ndiku ndire yaga ngorwe ni uru muno Jide gani uranyita uyu nake ati riu nioka ni aiga ati ni ngoka kanitha kai mwathani ari cukaga agoka kuwo sadi mukamuona we mwenyewe kurigana na keugite thirikari ino ni ya hasura na hasura ya niyo arenda ona mone State House uri koragwe hapa dumarona maramionera kutukimionaga ituraga na andu ni mabe mamenye mathome mabe metauko wenyewe na wajikwe kwendu etauko muno amenye thingire wa irigi niwe urihaga niwe anything that goes in there niguo agenda guthie kumiona afuate njira iria ciagirira gukorwo it is a public facility mwe ongitware kuri Ethiopia andu mahuraga mbica State House ya Ethiopia meko urona ya president ucio gutire mundu urahangania nake why State House is a public facility yakitwo na bia cia muingi sustainagwo nega turio na bia cia muingi thigari icio cirarihwo ni bia cia muingi so why shouldn't I go there Dugani uranyita it is no big deal about it hatire na bado na ruo higaga muno agutura nayo ugatema mwene wewe nyumu ni ageni ruohiga muno rutemaga mwene ruohiga muno rutema mwene mundu uyu arathire arohiga to turariririe miaka 3 arathire riu arona haha tukurehe systems nigore igwa lazima to digitize systems athiara iga i procurement muthenya ucio ngidari haha kwe njikite procurement na niyo ndiaga kugwa kirehe karakara cia i procurement ri ni kakara tondu ku ni ku arenda riu kwanjiriria kugucagia uri aragucagia citizen citizen judaugire ha hindi wengi yari ku hindi ya uhuru tutiguaga kakara iria turaigua thaici no thaici ni turaigua 45B ni ciathi in thin air 11 billion ni ciingira account ni cia andu private kuma goko citizen turaigua sha korekia turarekia thini wa direct Patrick gukuhe ndagika igire oro ndumwe na George ndagika igire tukirikia horo wigie icera riri riothe ria State House mwiroreri witu akuinukia kikuma tafarire no jugia atiriri andu matigakoma mena kirigiro kinene gikuma kundu ku State House na jugia atiriri areka ni araitisha muno tondu State House is the office of the president na ogethie matura-ini maitu tukurorabagia na assistant chief the office of the president mundu ndagukietwo nginya ni sub chief wao na chief wao eguthie tundu ni ara create kiundu gia ni gwetwo ni office
koloni ne ndetwo ni president ndaguthie ri cibu no kanjita thi so ni arakiriti kiundu kiu machinani ya kumenithia official president ati andu matigota wika atia maretagwo makaguthie official fati ukorwo ati ni office irayo gitio kuma kuri assistant chief kwi county commissioner kwi regional commissioner nginya kuri state house awe ko na structures ri ati riu ri ndwera kuhuthira structure cia administration iria cio thiini wa gatiba huri ati ithwe tufati uko coordination maundu maitu niki ni regional ako atire siasa tiyo gishimo ako atire siasa niwe tumwe state house maundu ma development ufati uko na county commissioner wanyu hau ufati uko na chief wanyu hau mucemanio ni uramona matire ho because acio nio mangireka atiriri nio mangira drive the development agenda of the office of the president but this is political mubunge niwe tuna hali abe so it becomes political George ndagika cia kuigire no njugire ati andu acio marathii kuria thingira wa ithegi first of all maheo kira marakeheo tondu ngigiria mundu akioe and as I say mundu hatokorwo nima hindi wathii ku ena bata munene muno wa ngiri icio 10 ogo ne ukea ne akioe na ndaigwa eroreri itu aigi maroiga ati ndikona ki gugo no no wega mundu gikorwo na musimamo na nikio ngugite ndina gitio kinene muno na ma MCA makuria Murang'a andu acio marathii ku ri marakorwo me a select group mareto maheneto ni MCA macoka makaneo mundu gwitwo MP kana marakirutwo wira in conjunction ya office ya MCA na MP niguo matwaro kuria ku mundu ratwarwo kuria ri ni mundu rutangithie kuregana na ndeto kana uhoro uria wi kuria state house angikorwo muthamaki ugwitwo Ruto ni kwenda kudeal na andu a Kenyans ni amenyere kudeal na andu aria mekumuhe uhoro wa ma ti andu akwa ni oimere ero one term agie na ngothi ndito a thick skin amenyere uria kwibanga for 2027 andu acio marathii ku acio ti andu ake acio ni andu mapangitwo ngirikia no ngiwe thank you very much Jose ni ndu wa gwituhe chance tugakiaririria maundu ta mato ni maundu ma bata muno na ngigeithie arata kwa makiri kuria Kiambu Amase wa Ndugari tumirite guthurwa nake agitari makiri oku na Mumbi na Wanji Grace Wanji wake na aya seka dikobi asante sana ni gucokia ngatho tondu dudi todo twarikia cia munene ucio wa bururi ni athikiririe andu at the ground na ni jokie ngatho it is an honor ukorwo ndi haha na muthuri uria wabundithirie siasa na muthuri uria wanyitire ndarikia high school akindwara university akinengera seki ya university muthuri ugwitwo Mwara mwega muno na muthe urona kiria wethaga thank you muno haya no become there be the third senator wa Kiambu thank you muno Patrick thank you no kigeithia andu anjere kigeithia andu anye na muno kuria witu mukuru-ini athangathia ciothe ya boda boda andu nyendete na ndimere ndikuo 2027 matike kuigua anything ndikuo ndibagite wega muno na ndachirika kuina thank you muno murori wa Inoro TV hau niho drona tugutirihira tabarira itu ya muthenya wa umuthe ya uge waku ngakena muno ni undu wa ndumiriri nyingi iria wakorwo ukindumira na twagikorwo tugitwarana wega muno makiria gwihoka no wa inokia ka ugundu ni ndaumira riu tabarira ino ya uge waku ririkane thiaga oro muthenya thaa 5 nginyagia thaa 7 mohoro ni maracokereria ihinda ritari kunene ugie na miarahuko miega itagwo Gishimo Joseph.